ni muthi wa gĩthomo kĩa arĩmi airia mwena wa Kieni thaiti-inĩ ya Kieni ndĩire kũrĩa arĩmi mamũkĩrĩte gĩthomo kĩmũkaru nĩguo kũgera umithio arĩmi marariũnga matũra-inĩ nĩ mateithagia arĩmi kũgarũrĩra na kũiyũkia njĩra njerũ cia ũrĩmi ũrĩa ũngĩmaguna nĩ matũteithagia na nĩ makoragwo hakuhĩ na ithuĩ wakora extension officer ndarĩ haraihu nĩ ũkũmũkora ũguo no nyende macokio arĩmi marauga kwa ihinda iraya nĩ magirĩkĩte kuona irio njega irĩ nĩ hamwe na ndawa cia mahiũ mao ũndũ ũrĩa ũhatĩkaga umithio na njĩra nene Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ erĩire arĩmi atĩ thirikari yake nĩ kũmateithĩrĩria no akauga thirikari cia matũra ina ũkunderu wa mbeca cia kwandĩka maabitha a ũrĩmi aingĩ mbeca makĩria ma milioni 71 iria igũkorwo igĩteithĩrĩria mwena wa ndĩri thĩinĩ wa kaunti ng'ima the are mbeca icio nĩ tũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo the cold value chains nĩ njĩra ya gũthiĩ tũkĩheanaga coolers thĩinĩ wa cooperative society citũ 25 na gũteithania nao gĩthomo gĩkĩ kĩrehete amwe arĩmi a mahiũ kuma kaunti itiganĩte na nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũguni makĩria kũrĩ o last year twarĩ na atana ũtiaruta wa 1,700 no this time twina average ya kiro 2,500 gũthiĩ na igũrũ so nitwongerera numbers and I'm sure that we will change also production hadu ine ha Inoro TV the county ine ya Nyeri jetagwo Martin monene